Ũmũthĩ tũrakũngũĩra gatatũ ga kiumia gĩtheru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 50 kamweri ka 4 nginya ga 9. Mwathani Ngai nĩahete mĩario nyũmagĩrĩrie arĩa manogete. Kĩroko anjarahũraga nĩguo thikĩrĩrie ũrĩa we ekũnduta. Mwathani nĩangunũrĩte matũ, na niĩ ndirĩ ndamũkararia kana ngĩmũtiganĩria. Arĩa mahũraga nĩndamarĩire mũgongo wakwa, ndigana kũmakiria rĩrĩa manumaga, rĩrĩa mamunyaga nderu ciakwa, ona kana rĩrĩa manduagĩra mata ũthiũ. Tondũ Mwathani Ngai nĩandeithagia, irumi ciao itingĩndĩa. Ningĩ ndĩyũmagĩrĩria ngacikirĩrĩria, tondũ nĩnjũĩ atĩ ndigaconorwo. Nĩgũkorwo ũrĩa ũkandĩhĩria hakuhĩ naniĩ. Nũũ ũngĩũmĩrĩria gũthitanga? Nĩoke tũthiĩ igoti-inĩ. Nũũ ũngĩbingana naniĩ? Nĩakĩrehe thitango ciake. Atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai nĩwe ũkũnjarĩrĩria, nĩ ũrĩkũ ũngĩhota kũnduta mahĩtia? Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 69. Icokia. Njokeria nĩ ũndũ we wĩ mumandũ. Njokeria nĩ ũndũ we wĩ mumandũ. Nĩgũkorwo irumi iria numĩtwo nĩ ũndũ waku, ũthiũ wakwa ũiyũirwo nĩ thoni. Nduĩkĩte ta mũgeni harĩ ariũ a maitũ, kana ta mũrũrĩrĩ harĩ andũ a mũciĩ witũ. Kĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa hekarũ yaku nĩkĩo kĩndĩĩte, irumi iria ũrarumwo nĩ niĩ icokereire. Icokia. Njokeria nĩ ũndũ we wĩ mumandũ. Irumi iria numĩtwo nĩcinjiguithĩtie ruo ngoro o nginya ngaga mwĩhoko. Ndĩretereire nyone wa kũnjiguĩra tha, no ndinamuona, ona wa kũnyũmĩrĩria ndinamuona. Ndahũta maheire irio ciarĩ na ũrogi, na ndanyota makĩhe ndibei yagagatĩte. Icokia. Njokeria nĩ ũndũ we wĩ mumandũ. Nĩngũgoca rĩĩtwa rĩa Ngai na rwĩmbo, na ndĩmũtũgĩrie ngĩmũcokagĩria ngatho. Rĩrĩa arĩa mahinyĩrĩrio marĩona ũguo nĩ marĩkena, arĩa mathathayagia Ngai nĩ marĩũmĩrĩrio ngoro. Nĩ ũndũ Mwathani nĩathikagĩrĩria andũ arĩa mabataire, na ndariganagĩrwo nĩ andũ ake arĩa mohetwo. Icokia. Njokeria nĩ ũndũ we wĩ mumandũ. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũrogocwo Mũthamaki witũ, we wike nowe ũkiragĩrĩria mawĩhia maitũ. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 26, 14 nginya 25. Mahinda-inĩ macio, ũmwe wa arutwo arĩa 12, ũrĩa wetagwo Judas Mũisikariota, agĩthiĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mũkũhe ndamũnengera Yesu? Nao magĩtara icunjĩ 30 cia betha makĩmũnengera. Kuma hĩndĩ ĩyo, Judas akĩambĩrĩria gũcaria mweke wa kũneana Yesu kũrĩ o. Mũthenya wa mbere wa thigũkũ ya mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, arutwo a Yesu magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũria atĩrĩ, ũkwenda tũgakũharĩrĩrie irio cia Bathaka kũ? Nake akĩmeera atĩrĩ, thiĩi itũũra-inĩ kũrĩ mũndũ mũna, mũmwĩre atĩrĩ, Mũrutani ekuuga ihinda rĩakwa nĩ ikinyu, na ngũrĩra irio cia Bathaka nyũmba gwaku na arutwo akwa. Nao arutwo magĩka o ta ũrĩa Yesu amerĩte,
makĩharĩria irio cia Bathaka. Gwakinya hwaĩ-inĩ, Yesu na arutwo arĩa 12 magĩikara metha-inĩ kũrĩa. Rĩrĩa marĩaga, Yesu akĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ ũmwe wanyu nĩekũngunyanĩra. Nao arutwo makĩnyitwo nĩ kĩeha kĩnene, makĩambĩrĩria kũmũũria ũmwe kwa ũmwe atĩrĩ, hihi nĩ niĩ Mwathani? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa twatobokanĩria mũgate mbakũri-inĩ nĩwe ũkũngunyanĩra. Mũrũ wa Mũndũ nĩegũkua o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, ĩndĩ mũndũ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra thĩĩna-inĩ. Nĩ kaba mũndũ ũcio atangĩaciarirwo. Nake Judas ũrĩa mũmũkunyanĩri akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, hihi nĩ niĩ? Nake Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ woiga. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai ũrĩa ũtũhatũraga hatĩka-inĩ na rĩrĩa tũragerera mahinda maritũ, nĩ wa kũgocagwo hĩndĩ ciothe. Na ũndũ o wothe ũrĩa Ngai atwĩkagĩra, ekaga nĩ ũndũ wa gũtwenda. Na rĩrĩa twamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ Mwathani, nĩ atweheragĩria gĩconoko, agatũrũĩrĩra na agatũnyitĩrĩra. Thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩtheru, wĩrekererie harĩ Mwathani, na nĩ arĩkwerũhagĩria hinya o mũthenya. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.